wa muturire wa aingi itu turathikiriria rucini rwa muthi tondu nderi uria yatigire yatwika umuthi uyu njiraga andu hana uguo hana ni undu wa nderi tondu kaunti tathomithirie horo wa nderi ndio ingire so good morning Reverend. Good morning Faruthi. Ndakina ni gukuona Niguo wina riri. Yes ni ndikimenya riri no mwathani. Yes na ndikire ndari mukindu riu ndari mukindu riu uguo nkuruma amocia noiga. Yes ni ndire ndari tu ni ndari mukindu nima. Yes ndagikena ni kuona wina riri tondu riri ti mundu heanaga ni ngai ni ngai na twikaga ungithenga. Yes oh yeah hinga ciothe Musa maranagia na ngai okage na riri riu kone uraria na ngai muno ri no nginya ngikuhumba riri. Oh yes yes very good. tutikire haha nigetha tuthina mbere na mukindu niguo na tugeithia andu a diaspora yes aria makoretwo magiturumirira na njira nene muno makiria muno we thank God tondu gwitikirika yes ni witikirikite. yes Faruthi ndi mwira horo cio rauga tandu ni huri thimu ni andu muri muno arafu tucokerie ngatho andu aria marashare video ici ciothe. Very good tandu marashare andu aria nao makenda gucietha magetha nginya link icio kuria YouTube na no wega Faruthi tumere mukindu ni kuingira kuria YouTube mukindu umuthi ukurara wi YouTube yes kuma part 1 ni tui part 3 ni wega aria maranjiro handu maranjiro kana ni kirito kundu kou ri mundu ngingira kuregwa Faruthi wa thayo ngiri YouTube utype Faruthi wa thayo mukindu ni ukuona yes wow that's nice that's nice koguo ngai amarathime tandu gutumira nginya andu acio murimo nigetha maigue uhoro uyu na Faruthi ni wega mundu wakeni ni uhoro uri ndunengere mundu ucio ungi. Very good tari tu live kule Facebook oya video ushare na nejoi ndumaga utheri we party ya kirathimo ni tandu uguo weka tandu no ateithia andu eri ringi tutangikinyirire no meworo-ini yaku na waciari ninge hado gucia gibica kingi oro uguo nducie injiri nduhunjie injiri kana gucia mathekania ndo agucia mathekania ri at least umuthi cia injiri nginya andu he andu mekuona wacia injiri marigo haya kaingania thiko ici ona nginya andu makuhurira thimu makurie kai kauraire ku kurathire ate wathikesha kuruka kaworo ya kwetu kete hacked by the way ndo mamenyeria mathekania ri no post kindu rio ngai kana Facebook we kai account yaku hackirwa ni yakirwo mahunjio ni andu a ngai bathe ko oro yakudurengera mahunjio tu matuo mothe kira mahunjio at least andu mamenye ma na ngai nawe ukurathima. Yes very good gwetha turaingira thiini wa part 3 na riu ni tuthiete tukimenyaga maundu maingi ati mukindu ono ngihurutwo ni ruhuho ndungiuneka nduheaga oro uguo. That is it nduheaga oro uguo wohwo ri ono ngiwoha ri kindu kiu gitingiraga na thiini tuangatwikaga ane ona wautemanga na njari no ukuraga ni ndugecirie tandu wina kironda ndugukura ukuraga nginya na ironda. So mundu hiyo takimenya tukibiriria mukindu uguo niguo twambiriirie na hu niho tukinyitia niguo na taugire gutiri kindu kiega ta mikindu tandu tugi itura ria mbere riri Israeli mambire kurigwatira makinya bururi wa kiraniro Kanani rietagwo Jericho na Jericho ni komiriugite atiriri itura ria mikindu Jericho rietagwo itura ria mikindu tandu gwakoraga mikindu maingi muno kuria Jericho kuonania atiriri ngai endaga expression ya mbere iria ngai endaga Aisiraeli mamukire makinya Kanani ni mone mikindu. By the way, for your information, ona mauma kuria Egypt ri tugaga gwe stage 42 na Faruthi toka gucothire stage icio ciothe 42 kuma Egypt ginya Kanani ri mathire stage 42 weru-ini stage 42 na mikindu ranjirire ni mithemba ngiria ngai stage 42 kuma mo makoreru Egypt maikaraga matikaraga Ramesses mo Ramesses mathie Succoth mathie kondo getagwo Etham fi Hahiroth magikinya handu hetagwo Elim hau ni Exodus 15 Elim andiko mugite atiriri Elim ri kwari na mikindu 70
handå hau hetagwo elimu na å ndå wa kå makania nä atä rä rä ona rä twa elimu rä nä minä mä kä ndå koguo nä kå rä stage ya werå magereire stage ya mä kä ndå na harä na mä kä ndå rä kwarä na mä kä ndå 70 na to mä kä ndå 70 na ithima 12 meaning ya atä rä rä Ngai nä endaga mamenye å horo wa mä kä ndå na nä kä o tå rathiä na mbere kå rikä ra igå rä må kä ndå na gå cåthäria characteristics cia mä kä ndå iria ibatiä ku apply na kuonekana thä inä wa mä tå rä ritå tondå tå rangaindå nä vaci ä rä kå Psalms 92 verse 12 andå arä a thingå rä mahana ta mä kä ndå marä theremaga o ta mä kä ndå na tå kiuga rä two mä kä ndå nä kuga atä a na kä himbirania rä tagwo Tamar Tamaru nä kuga atä a to be upright nä kå rå gama å rå ngä rä irie koguo mä kä ndå nä andå arä a marå gamaga nä andå arä a makoragwo na mä thiä re mä ega andå arä a marå gamaga na Ngai nä o maretwo mä kä ndå Atiko humba wega ati uga smart ati ukarugama wega. Wega andu makura tå raria å horo wa kuma må rå gamo wa ngoro å kä te na nja na tå tiragie tu wa ngoro na nja tu tå raria kuma ngoro å kä te na nja koguo nä ngoro na nja ndå kauge atä nä ngoro tu ya kwetherete ĩhĩ aca tugaga må korobia rä na tå gire haha ndå ng'ang'anaga gå ciara ikorobia ati å korwo ati å ng'ang'anä te å kå ruta kä embe aca uyu no ajakira mo ndironire tondu mweri uyu ndare mundu kimera giki ndare mundu guciara makorobia ni kurari kuritu muno ndironire njiare maembe ndungiona no riembe riumaga wega muti-inĩ wa maembe koguo nawe wĩ thĩinĩ wa Kristo rĩ wĩ thorohorwo thĩinĩ waku rĩ ndũng'ang'anaga kũruta iciaro rĩa roho na nĩkĩo point ĩyo ĩngĩ tũragweta ya mĩkĩndũ nĩ ĩno atĩ mũkĩndũ o ũrĩa ũrakũra noguo ũciaraga maciaro mena mũrĩo mũno o ũrĩa ũrakũra noguo maciaro maguo makoragwo mena mũrĩo koguo ndũciaraga ndũtuĩka atĩ nĩ wakũra ũkagaga maciaro o ũrĩa ũrakũra kuonekaga maciaro o ũrĩa ũrakũra kuonekaga maciaro o ũrĩa ũrakũra kuonekaga maciaro na nĩ gabarũthi tũmenye atĩrĩrĩ he ngerekano ĩngenagia mũno ya mũndũ wĩtagwo Daudi Daudi gũtirĩ mũndũ ũtamũĩ nĩ amĩkire mistake ĩmwe na akĩhia rĩhia rĩũĩkaine mũno andũ aingĩ merũgamagia narĩo atĩ ona Daudi nĩ ekire ũguo tondũ he hĩndĩ ĩmwe agire gũthiĩ mbara hĩndĩ ĩrĩa athamaki mathiaga mbara na marĩkũ mugĩte agĩtigwo tu akĩũrũra nyũmba yake kũu igũrũ na akĩũrũra rĩ akĩona Bathsheba akĩoga na marĩkũ mugĩte ngoro yake ĩkĩmwenda na ĩkĩmwĩrĩria na akĩmũtũmanĩra na agĩka ũrĩa ekire nake na gũtirĩ mũndũ toĩ karũgano kau na mwana ũrĩa agĩire rĩ in fact gwathũkire story no tondũ hĩndĩ ĩrĩa Bathsheba agĩkire ũguo ekire nake aritũha rĩ agĩciria nĩ ekũhithĩrĩra na akĩona rĩu tondũ ndakamenyeke nĩ weka ũguo rĩ agĩta Uria na arĩ mbara-inĩ akĩmwĩra thiĩ ũkome gwaku no Uria agĩkoma nja akĩrega na akĩrega mũico akĩona ũrĩa gwĩka no kũragithia Uria nĩgetha we mũtumia ũcio na akĩmuoya na maandĩko maugĩte mũnabii Nathani agĩtũmwo kwĩ Daudi na kĩrĩa kĩngenagia nĩ tondũ rĩ Daudi nĩ akĩĩtĩkĩrire na akiuga atĩ ũndũ ũcio nĩ etĩkĩra na nĩwe woneka nĩ akĩhĩtie no Ngai amwĩrire no ahingũrĩra thũ kamũrango no ahingũrĩra thũ kamũrango consequences yes no harĩa hangenagia nĩ rĩrĩ Daudi nĩ gwakinya kahinda agĩthiĩ na mbere gũkũra no rĩa kũraga rĩ itunda rĩkoneka tondũ Daudi rĩ ũririkane no ũrauga haha andũ arĩa athingu mahana ta mĩkĩndũ na marĩtheremaga ta mĩkĩndũ na tondũ mĩkĩndũ rĩ nĩ ĩrutaga matunda mena mũrĩo o ũrĩa ũrakũra Daudi rĩ nĩ acenjirie tondũ nĩ athire in fact ihoya rĩrĩa ahoire rĩ eri Mwathani njenjeria ngoro ndarutire itunda tu ndaherire itunda erire Mwathani nyũmbĩra ngoro ĩngĩ njerũ tondũ nĩmenyire thĩna ũyũ wa kwĩrirĩria mũndũ ũyũ rĩ uma ngoro-inĩ yakwa koguo ngoro ĩtangĩcenjia ndicenjetie akiuga Mwathani nyũmbĩra ngoro ĩngĩ njerũ ũguo nĩ gũgire na by the way wĩtĩkie nĩ ombĩirwo ngoro ĩngĩ njerũ rĩ hĩndĩ ĩrĩa akũrire na nĩ angenagia mũno haha thĩinĩ wa thamaki wa mbere na mũndũ ũrandĩka nĩ wega kwandĩka haha tondũ nĩ ũgũthiĩ kũrora athamaki wa mbere 1 nginya 4 hĩndĩ ya kũrire maandĩko maugĩte atĩrĩrĩ gũgĩkinya kahinda ĩkorwo nĩ araigua heho mũno na tondũ andũ nĩ mamũĩ nĩ endete andũ a nja rĩ magĩciria mũndũ ũyũ rĩ kĩrĩa gĩtũma aigue heho rĩ nĩ tondũ ndarĩ na mũndũ wa nja maandĩko maugĩte makĩmwethera kairĩtu ketagwo Abishag rĩ akĩreherwo atĩ nĩgetha gakomage gĩthũri-inĩ no brother ĩno nĩ ĩrangenia Daudi nĩ tondũ rĩu nĩ yakũrĩte na rĩu nĩ yonekaga itunda rĩarĩ rĩega ti ta ũrĩa yahanaga mbere maandĩko maugĩte gakomaga gĩthũri-inĩ no ndehirie nako ũririkane hĩndĩ ĩyo ĩngĩ aonaga mũndũ kũrĩa akamũtũmanĩra na rĩu ũyũ e haha na ndarehia nake nĩkĩ
tando itunda nirironeka oria kurire ni kuroneka itunda na areheirwo Abishaga. Abishaga ni kuga atia my father is a wanderer. In fact Abishaga ni kuga atia baba wa era. Koguo mendaga aingire thiini wa era no akimonia riu ni ngurite ndina itunda ria kurugama ona mwandehera haha ndekuhingica na rikorwo kuoneka andu muthenya umuthi ona Abishaga aria mendaga uwande thiini wa muturire waku aria mendaga wage musimamo aria mendaga we mwenyewe ure muturire waku na arikorwo muthi wamenya aya matingihota niki ngoro yakwa ni cenjetie itunda ni rironeka tando oria mukindu urakura no gwe itunda rutaga itunda rina cama na nikio tona Daudi itunda riria onekire ri itunda ria kwirigiriria na nikio riu ni itunda rimwe ria roho kwirigiriria meriri maria moru one haha itunda riu ni rironeka kiuria ni riri ithu ni tuonekaga matunda macio tamandiko mugita mukamamenya na matunda koguo ri mukindu itunda ria rigia cama uria ukurite umuthio ni andu igana mekanitha-ini miaka mingi no itunda ritionekaga rina cama mathiri self control ai tiri ate ugakira pastor ke good ntumageri tuni nigo ikora ndirekorire makani ndiri tikwenda nitakiundu ta ngoma menya gutire kindu kiuru na juga atiriri Samson gutire mundu ari na hinya Bible-ini ta Samson. In fact ni juga eko mundu ngiamekire impact thini wa Bible ni Samson no da mekire impact na hanini actually da hotire ku introduce sons gutire mundu inheritire kuma gwe Samson. In fact jugaga no igwagio ndahikanirie gicoka ngiuga atiriri ona ndahingirie uria teirwo tando bara ciothe arwaga ri ndateithagia Israeli kurwa erwaga akigitira netito akore Israeli no ndahingirie mweto wake niki ni kuremwo ni kwirigiriria tando kiria kianinire Samson ni andu anja kwanja hindi atunganire na Delila agithirira hau tukanirwo pi oi mwathani brother ndia Delila bio bas brother ona ina maguta Delila da respectaga maguta Bade tarake gwere undu uyu andu no majie muhunjania die na Delila ino me ritwa Delila faruthi ni kuga atia ritwa Delila riminite to weekend ni gukunina hinya pio gukunina hinya kimahoya gukunywa pio gukunywa actually ritwa Delila ri riminite to bring low tanda kuri haga the pio ukona brother ari akiroho brother nira hoyaga muno ni arehirwo thi ni Delila tando Delila kuri haga thi na Delila to nginya korwe mundu Delila no korwe kiundu utahotaga kuma thiini wakio kiundu kiragucokia na thi nduhotaga gwi control no nginya we mwenyewe wone video cio na tinjaga athwirage pastor ndagika itha ona itiekinyie ndagika ithano ndagika imwe tu aratumire turano na Ngai yes na ni kwaria muno brother no yaririe muno nginya keheana hitho yayo ati tando no me Bible igete njwire yayo yari njohe makundo mugwanja na makundo mugwanja uguo iga maya ndie ndahutio arera u Delila na mundu uyu ri no akumu weekend wa kumugucia na thi. In fact ritwa Delila ri for 3 minutes to dry up ni gukunywa pio gukunina ugathira kindu ndugutigwo tumai ndugutigwo kindu kiroho ukanywo pio. In fact Delila ri minute to make poor to Delila gutua muthini na finally Delila ri minute to be oppressed tondu Delila atumaga hinyiririo pio muturire waku na niki Samson agire self control oguo ri tariu ri uthini ucio ri no korwo ina Ngai muingi riu agithira ithe ndu agithina aya tugitonga ni Ngai akire utonga witu on tutirariba tukimbeca hihi ni nginya utonga wa ngoro ukona nginya utonga wa kiugo urathomaga kiugo kagio no tauku ni uguo na urie nginya mundu othe ugaga ati ndi thiini wa wega wa Ngai ni ngwihia mandiko mugite ati tukiuge ati tuthina mbere kwihia tando tuthina wa wega wa Ngai aca ni twakuire kwehagia we in fact aiko hekire gututeithagia mandiko mugite wega wa Ngai thiini wa Titus 2:11 ututeithagia kuga aca kwi maundu mothe matari mothingu koguo wina wega wa Ngai ni uteithagia kuga aca tando mukindu oria urakura niguo matunda magia cama umuthi turenda matunda macio to self control tu matunda maya magukiririria ati mundu no akurume no itunda riaku tando wi mukindu ni urironeka rina cama andu ni mariririaga ona korwo we mwenyewe andu meokorora oru we ndukumarora oru niki tando kwina itunda tando mukindu oria urakura no gwitunda rigia cama
Ule turathi tuthomete Mukindu anga noguo tuna maragia sama no riu mundu ugwitwo Samson ri ndamwiguira tareke gutheki umenye Samson ni torake minite the shining one or sunny acoke atungane na mundu wa weekend na wa dry ko akia gucaina uri abatie gucaina atuiga ni aririe muno ini kuheana hitho ciake uri andu maragia muno makaheana hitho ai makanyuo by the way ti andu othe ni kwi andu makoragwo na roho toyo wa Delila umenye Delila ari na assignment ti andu ari naguo ni assignment atumetwo ni Afilisti nigetha arihwo akunyanira Samson na kwi andu ni arataito no ti arata me hau na assignment manine wira waku me hau na assignment utige guthii kanitha me hau na assignment utige guthomaga Bible na kugura mabuku me hau na assignment tukana thome na ciana ciaku itikana thome tondu wira wao ni gukunina hinya muturire-ini waku na rikorwo Ngai atuteithie gukura na Delila thino miture itu mama na rikorwo Ngai atuteithie tugie na self control ati ona twanyitwo niyo ithu ni turi menyaga ithu tutiri haha ko mundu rori atiriri ngumenya ati Delila uria ukite muthuri-ini wako umuthi tanyita wega haha moja Delila kiriekaga ni riri kindu kia mbere by the way kuria matongania ni Delila kuria matongania Delila kwari thina valley ya Sorek ko kwari kundu kuriku aikurukire gitwamba-ini kuria ni kwa muonire na Delila ri ti wendo ari naguo we amuragia atiri njira hinya waku wiku riu ri mabatie gubanga no ko ni wendo uria megwaka nyumba kana uria mekuhikania kana ni kumenya hinya wake kuja ungina mundu enda kumenya hitho ciaku na thiri ciaku wimenye enda ko ni Delila tondu mundu uyu ti wendo ari naguo enda kumenya hitho na arafu witikie brother no ntayari ko ni ta umuthu tungiwa ni kunyitirwo miti tondu riri raundi ya mbere arauga munginjoha moko na ndigi njeru ni uguo hinya no wathira akohwo ageterwo Afilisti na akona ni moka na brother egeka ringi uguo na ageterwo ringi no thake na mundu ragwetera Afilisti na bena ria keri no mwire undu wa gatatu no ni moka in fact aikohe kindu nyonaga Samson ateithirio thina wa Samson toro uguo to kwa control thina ngwari maitho tondu riu ona akiririria ona brother hindi ya kurirwo maitho brother na gucenjia cenjirie hindi ya kurirwo maitho tu ni uguo in fact he niho yeria mwathani tu he hinya rita rimwe ria mwisho tondu ni akurirwo maitho ndianjirie kuona Delila ringi ekiaga u kuona Delila ringi kwina andu thaici matirabata tu makorwo maitho macenjio muonera wao nigetha mathie na mbere undu ucio ungi baruthi wa bata muno gwenda turikire wa Mukindu ni undu urangenia muno na gwenda turikire Mukindu nduciarithanagio na mitingi aya ta mukorobia one agate kwe mukorobia ukerwo na thi agangandi mukorobia ngandi kana no habo ugo ungeka no agirigaca atiri uciarithanitio waturagwo kaundu one riu Mukindu ndungiciarithanio ni gukuokuaga tondu wiikaragia identity yaguo ni kwikaria uteguciarithanio na kindu kingi tondu wa Kristo tuticiarithanagio ithuĩ turi a Kristo na twacirithaniio na Kristo ucio no gituigana ndurabatara guciarithanio na kindu kingi na umuthi andu aingi hau niho magwirire na hekaragwo na buruthi kangenagia muno thiini wa ibuku ria Nehemia 13 mahari wa 23 na wa 24 hindi ria gwakinyira kahinda Nehemia acokete kuria Babyloni tondu ni etitwo mucamanio na ni marikitie gwika maundu mothe hekaru yari njake ruthingo rwari rwake na geti ciothe igikirwo no agicoka kuria muthamaki wetagwo Ataxis akimwita na mariko mugite hindi acokire ri agikora andu a Juda mahari wa 23 agikora andu a Juda mahikanitie na andu a Asdodi na andu a Amoni na andu a Moabi na ciana iria magite ri cigakorwo ni ciana cia muciarithanio ciciarithanitio na andu a Juda na andu a Asdodi na Asdodi mari Afilisti koguo ri wari muciarithanio wa
Ayahudi na Afilisti. Ciana iria ciaciarirwo ri mandiko mugite matiamenyaga language ya Kijuda, maragia Kiasidodi. Koguo mamu araria language no age mararia language iri ingi tando mari andu aguciarithanio. Na gutire kindu kiuru barothi ta muturire wa mukristiano gukorwo hena maundu aciarithanitio namo. Na angikohe kindu ngomekaga ni kugeria gucenjania kiria gigitu gugiciarithania na kindu kingi. Na ngikohe mundu ngenege thiini wa Biblia ni mundu nyendete muno etagwo Naboth. Naboth ri mariganitie mugunda na muthamaki wetagwo Ahabu. No ni endaga kumucenjaniria mugunda, nendaga at least mugunda wake hande kindu kingi. Kiria kihandagwo kimunywo ahande kindu kingi. Tando kuu kwari na migunda kuu kwahandagwo mithabibu no endaga hande maboga. No akimura ndangitikira. Ndugetikire kuhandwo kindu kingi kana gwikirwo kindu kingi kiria gihanditwo thiini waku nikio gibatie kurugama tiga gwitikira guciarithanio thiini wa muturire waku. Kwi andu angi marehagirwo maundu mangi. In fact arugamire akiuga ndigwitikira kuhandirwo maboga thiini. Maithe na menya nikihandagirwo ni maboga. Ifruthi no menya ritwa boga giki kihandagirwo kiminite atia gutahikwo. Koguo enda gwatahikwo na irathimo ciake na atahikwo haria hagirire. No arugamire akiuga atiriri Ngai ndetikiritie uu na Ngai ndetikiritie mugunda uyu njenjanie ndiuneane. Akirugama na uria Ngai ugite. Turabatara andu mararugama na identity yao. Ndurabatara gutukanirio injiri. Ndurabatara guthombocanirio. Tiga gwetikira guciarithanirio muturire waku. Wina Kristo maundu mamagi ndungicenjeka uretekera gucirithanio niki. Aikohe kindu kingenagia ni ibuku ria Danieli imwe kuma imwe nginya 10 ungithoma yothe ri ni hindi ria andu metagwo Danieli, Mishaeli, Hanania na Azaria. To niguo metagwo niguo cenjio macenjio maitwo mao makenjio gwitwo Shadraka, Meshaki na Abednego. Shadraka, Meshaki na Abednego matiari maritwo mao. Maritwo mao mari Mishaeli, Hanania na Azaria. No magicenjio maritwa mao magicoka makienje kurutwo language ya Kibabiloni. In fact magicoka makienje kuha irio cia Kibabiloni. No he kindu kingenagia iguru Daniel gire nie ndikuri irio cia muthamaki ndigwithahia kabandie maboga no ndikurici tondu kiria mendaga ri ni marutwo mutugo wao mekirwo mutugo ungi tondu uguo niguo ngomendaga enda guturuta mutugo-ini witu twikirwo mutugo uria utari witu ni guciarithanio. Umuthi ri ni andu igana maciarithanitio ugate identity yaku ukoengi no ega kumenya atiriri ni identity yakwa ni iriku nie bati gukorwo hana atia nie bati kurugama na ki urugame na uria we uri no ndukarugame na uria andu marauga uria Ngai agutwite rugama guo ndugetikire guciarithanio niki mukindu nduciarithanagio na muti ungi tondu waciarithanio no gukua kuaga. Ni andu igana umuthe maciarithanitio makekirwo nginya injiri itagirire magekirwo nginya mahunjio matagirire na mehitwa he kindu kimwe Musa augire ndeko ono koraririrwo go Faraho akirega indo iria njega ciari kundu kou akiuga kaba athie nganyaririke na andu itu no ndigwitikira ikeno itakadeithia reke nganyaririke na andu tondu nio andu one ariku na akirega guciarithanio na andu matari yao. Ni igana umuthe maciarithanitio ni nginya magekirwo maundu matari mega nginya magekirwo injiri itari njega. Rugama na identity yaku. In short mukindu ni umaintainaga identity. Reke andu magukura ni makuona. Yes. Mamenyo ni he nyamu imwe ithagagia muno itagwo nyumbu. Nio mandiko mugite Abisalomu haimbite hindi iria aukiriire David na agithie bara. Ana no menya Abisalomu ari mundu fani muno tondu njure yake njagarite rimwe mwaka na mienja agathie kumithima kuona mwaka uyu na mwaka uyu ngiri niri kwira ri nditu no akihaimba nyumbu na nyumbu yari muciarithanio wa ndegwa na donkey na riu athie acuririo ni kihonge kinyita njuiri iria igua nayo agitigwo cunjurite nyumbu igithie. Na umuthio ni kuri andu ingi makoro mahana uguo mendete kindu kia muciarithanio. Mundu iganie ni ngoda original ngoda China but gutiri kindu kiega ta kuoya injiri iria original, the true gospel, the true repentance, the true forgiveness, not ici cia kugeria meria ui na by the time thikiria baruthi mane mundu tondu mane Kristo
koguo matiga kumietha kundu kungi etha Kristo thiini wa kiugo giake tando wamuona ucio ni wema na winake wina ma tiga gwitikira guciarithanio muturire waku tu wa guciarithanio tando mukindu nduciarithanagio uguo ni point ingi mukindu nduciarithanagio nduciarithanagio urandika ndike point ingi ya bata na ya magania muno barothi na mundu wothe urathikiriria anyite haha mukindu ndwikiraga mugunda kiura mukindu ndwikiraga mugunda kiura in fact andu mathomete muno iguri mukindu gutuikaga atiriri mukindu niguo ukoraga na shadow ukastaga shadow nini muno koguo ni tando ni utambaga na iguru muno gatamba koguo kiruru kiaguo ri ikoga keruru kanini gacokanagirira koguo mitino wengiri ni hotaga gukura rungu rwa mukindu koguo mukindu no korwe haha no mitino wengiri ukore kurite ukore to orange ni turakora hau lemon ni irakora hau niki tando ndirehaga kiura rungu rwa mukindu ni gukuraga miti ingi tando ndigiragiriria miti iria ingi kure hari ori koguo haha na mukindu no hakure muti ungi tando mukindu ndurehaga kiura mugunda ni kurikana hindi imwe thini wa Luka 13:7 Luka 13:7 he kindu kingenagia muno Jesu akihana ngerekano akiuga ni kwari na mukuyu wahanditwo mugunda-ini wa mithabibu na mandiko mugite ni athiaga kurora o mwaka kana mukuyu ucio wina maciaro thikana mukuyu amba waheo favor tando wahandwo haria utabati gukorwo gikurira tando wahandwo kuria kwina mithabibu na waheo favor ukurire haria utabati gukurira no o mwaka ri ugathia gwethoma maciaro gukaga na Bible ugite atiriri mwena mugunda kiuga njukite ha gwetha miaka 3 na ndire ndona magetha kana maciaro akira mundu uri magira uteme ueftie kiura to ni rarehe kiura mugunda in short ni uragiria mithabibu ekure tando mukuyu ukuraga na iguru muno no riu ri urikane mithabibu ndikoraga uguo na iguru muno ihana atari gutambeta baga koguo ni warehaga kiura kurigiriria na riu hatukiuga uguo niguo mandiko maruga wega muno ri ni turahota gutaukirwo no horo wa mukindu tando mukindu ri ndurehaga kiruru gia kuhumbira mitiri engiriganitie nayo ati ndigakure aikorwo wi muthabibu aria angi no makure wi hau ndugiragiriria andu aria angi matigakure ni kuri andu mekiragira andu aria angi kiura ini nginya ke biacara-ini no we urenda tu uthereme ugekirira andu aria angi kiura adirikania riri ng'ombe mweri ndikana ngarikana hitia thia ukoma muhati-ini iragiria ng'ombe kuria na ndiria ndiria nyeki na niragiria ringi iragiria ng'ombe ri ng'ombe ndiria nyeki ndigikira muhati-ini arehe mahuti ni kuri andu mekiragira andu aria angi kiura na kuhumbira na kiruru ati wende gwakinyirwo ni utheri na ndugakure wega kuoneka to kuona ka utheri handu na ta maundu maku maragirira kiura kiu ndugithii na mbere no he andu mangenagia thiini wa Bibilia ni andu aria mahana mekindu andu aya ni mateithagia nginya andu aria angi gukura ni mateithagia nginya andu aria angi magateithika yes but he mundu ngenagia muno thiini wa Bibilia witagwo Musa thiini wa thama igiri na mundu urandika no andike thama igiri kuma 13 nginya 21 hindi ria atengerire akiura agithia akiurira media mandike mugete athire handu githima-ini na thi githima-ini ri agikora airetu mugwanja ma mundu mwari muthinjeri wa media witagwo Jethro na mokite gutaha mai githima-ini kiria na moka gutaha mai Musa ikarite haria ri gugikorwo kwina ariithi arume mari hau mona ari atumia moka ha makiru aya atumia moka gutaha mai o mararithia atia Biblia ugete makimaigata mutigutaha mai makimagiria matahe mai no Musa akigata arume acio na agiteithiriria airetu acio mugwanja gutaha mai githima-ini kiu in fact mai no kamucie baba akimuretera haiya umuthi moka tene atia na mutimenyerete uguo tando baba ne amenyerete ri kuri ariithi maigataga matigatahirire mai to mendaga o tu matahirire mai matiendaga iretu matahirire mai na ni kuri andu mahana uguo mendaga no megutahirira ndurenda mundu uria ngetahirire ona ko ni aringiro kia ndureke nake uria ngeringiro kiama eko ni urigire ndukari ona ke ndureke ige nduka eko ni urainire ri wigo mundu ngi ni uraina uramwiguira iru niki
ndoreke atahirire mayo nake na ukire kanitha uguthie hunjie mugeni wiro na mundu ucio ri mundu ucio ni eherio ne uma guku ni arathie uguo gwikirwo kiura mucio akithie uguo arathie hota kuya kanitha uyu ona ukire hunjia matoe kuraise. Yes, I agree. Wakora mundu ena kiheo ne kanitha-ini na arageri gukiruta gagakirio ati uyu hatakoyo kanitha ndureke agayukanie kanitha agayukanie nake wake ugakayukana by the way kanitha takira muhunjia kanitha no wa Kristo akiri mwiro wa Kristo na mwiro wa Kristo Ngai ni akugitira na let me tell you kiria witigagira nikio gigukoraga kio kuguthaga ungitigira kanitha ukagayukana maita mana tiga gwikirira andu arenge kiura. So andu aya arithianga magiragia aya awadada mugwanja manyuithie kana matahe mai nigetha mahe ng'ombe ciao no mucoka akifutia reithia ria agiteithia gutahira andu arenge mai na agituho hau to ni kurabatarania andu ta Musa andu marateithia andu aria angi andu matarekera andu arenge kiura no ni maramateithiriria kiuria we urathikiriria ni andu igana uteithiriirie na ni andu igana wekirire kiura mbeca ciao ciari kuma hakuhi kuma wene wao mathiganire nginya kwe manager ukiuga mbeca cio citikaume nginya umuthi magiekaga na niwe tu wekirire kiura mbeca-ini icio nigetha gutigathii na mbere ni andu igana thaa ici magithiite murimo na visa yake ni umire ukihitha we ugire handu ngithi gwitia karoni jirani one athi kwima amwire ucio ndarihaga roni mutina menya na roni rungi gwikirira andu kiura Mukindu ndikiragira miti ringi kiura miti niwe ngi ni hotaga gukura rungu rwa Mukindu atiga kiura ni kiruru na take baruthi andu hagenagia muno na ni ngwenda mundu wina Bible uthome hau kiambiriria 24 muharo wa 18 na tafadhali ugithoma na Bible iria nguru ya gikuyu kiria gia tene tondu gikuyu giki giukite ri ni kiafutagia meaning irahana terathi ugwe kwanja ndakionire nginya nderi eftetie nderi igekira rwigi mundu kuri yandikite rwigi andu aria mena Bible no ici njeru ciukite translation ici njeru cia gikuyu no ma confirm uguo ta ungikire nacio ona tigo uguo ona ici cia haha uguo thimu-ini ciandikaga uguo ta gukora kundu ihititie hingizanitie kabisa no uguo tiguo so mundu ukona gikirikano kiria gikuyu kiria gia tene kiu ni kiega muno kina uritu no ngithoma vacio thiini wa kiambiriria 24 muhari 18 he hindi gwakinyire Eliezer agitumwo nigetha athie gacariria Isaac mutumia na agitumirwo na ngamira 10 na indo nyingi muno cia kwitwo na ngamira icio 10 na akinya githima-ini ri agikara githima kiria kira mwathani mundu uria ndirenda kumenya kana niwe uria baba wathanite nigetha akorwo na mwathi wakwa ri reke kio ndamuhoya mai ri to mai akuhe aca ni nginya ngamira ekugo ona ngamira ri ni nguitahira mai na nigetha inyue mai macio mundu uria gwika uguo ni ngumenya mundu ucio niwe na hindi ria Rebeka okire in fact ahoyo mai muhari 14 mari kumugite tiriri akiguithia ndigitho yake nigetha Eliezer akinyire mai maria akimugwithagiria ndigitho na umuthi kiria ne tiriri ni ugwithagiria andu arengi ndigitho itandu ndigitho Eliezer ndangikinyirire igitwo mutwe koguo gwa forcirwo agwithagwithirio nigetha akundio mai akinyirwo ndimenya kwina andu matangihota gukinya level ria ukinyite no magwithagwithirie ndigitho makunde mai Dona digitho ri abakari compare na pride no weheheria pride tuike uteithio kwi mundu uragubata baruthi ni tuikite mwarimu kwina andu mena ndigitho mabararitie cia methemba muno gwithagwithia tafadhali gwithagwithia ndigitho nigetha at least ri tuhote gukundia mundu mai urekira mundu kiura niki kiruru na muhumba na kiruru niki Mukindu ndihana uguo ndikanagirira kiruru na hena ngerekano gitanathie na mbere ngwenda at least mundu anyite na ni ngenagia muno na ndamithoma ri he undu wendutaga mandiko mugite thiini wa kiambiriria 29 na muhari wa 10 kiambiriria 29 na muhari wa 10 na hindi ya Jacob nake ri athia gwetha mutumia kuria kwa Labani Biblia ugite gwikinya kahinda kuria weru-ini ri agikora handu hari na githima
na ndenda unyite connection aya othe ri Musa githima-ini uyu githima-ini Jacob githima-ini na Eliezer no githima-ini so githima giki ri agikora handu hau ri hena arĩithia tatu makomete mena ng'ombe ciao na ni makomete na matingenyuithia mai tondu githima-ini hena ihiga inene muno na metanagirira nigetha mari othe ri mefutie ihiga me hamwe manyuithie mai me hamwe ta imagine ati riu twetanire ha baruthi nigetha twakinye ithuothe ri niguo ng'ombe citu ikunyua mai ikungiko kwina mundu wina matharau akamenya ni makinya mbere maguka hwaini muhere Buda kuherithia andu aria angi riu gwakena atatu mari haria metereire arĩithia angi makinye Jacob kimurite niki mwikarite haha uguo mutaranyuithia mai akiuga aca tutinyuithagia no nginya twetanirire othe makinya ri niguo tunyuithagia mai no kire kigenagia hindi yo nire retokete uguo ndendire kumenya kana kwina matakinyite efutirie higa ihenya kumenya nyuithia mai yani mundu uratehithia no hatari umuthi uyu yes ukira tari tundu ingi nimerete tumaisha to gukorwo na ngari ri ukiri mundu ngikore na ngari no amwira ni urenda kugura ri akakuri wina mbia cigana amwira ngiri ta 300 kana mana icio no nguria boda boda ndangĩkũlink kiura kũrĩa ende irio mutikaiganane gũtigatwĩke ona ng'anie nayo kũrĩa andũ thĩinĩ wa mũtũrĩre wa buruthi manduku ici ma nĩ wahũthirwo nĩ roho we atĩ no ngũria boda yani andũ mekagĩrĩra andũ arĩa angĩ kiura nĩgetha tuge ndũgateithĩke ũmateithĩke na nĩ mamenya haha hena kanya no magakũhingĩra mũrango ũcio imagine na Mukindu nduhana ũguo na nginya maabici-inĩ good examples kwa mũndũ ũngĩkorwo kĩhingo kĩa andũ aingĩ mũno gũgĩũka ngĩrĩ gũgĩũka ta ngathĩ ya ngĩrĩ naguo nĩ kũmenya ndũngĩhana mũndũ ũcio ũngĩ yes na mũndũ ena kĩheo gĩake na mũndũ ena mwĩto wake no tore tugaga ũngĩhingũra nduka rĩ mũndũ na customer ciake ona toro ũguo ona motungata mara tu no njugire mũndũ ũngĩ ahunjagia wĩiru ta nĩ ahunjagia na to nĩ arutanaga mũndũ akĩrĩ na mwĩto wake na nĩ mwĩto wakwa ai ngũmwĩkĩrĩra kiura nĩkĩ we wĩ Mukindu to kũhe mũndũ thaa ici tũraria ma no ũragiriria andĩkwo wĩra mama ũraria ũrĩ na manager mũndũ ũcio ona harĩa arĩ abutirwo nĩ kũiya na mandaiyĩte kiruru tu uramurehera nigetha utheri ucio ndakone ati kwi mundu wina maratathi umuthi uyu yes no he handu aguo ni kwandikwo na ndandikirwo ni undu waku ona ni athire interview na akihituka na kirona ikahururwo thimu ukiuga gwitwo mundu wanyu ni kiruru urageria gukira mundu uria ungi no Mukindu nduhumbagira miti iria ingi ni utumaga miti ino ingi ona haria uri ni ikoraga weri andu aria angi ni makoraga me haria uri kana maybe we haria uri ri mundu wothe we hau ni uguo ni athira as long as e haria uri no athira uguo tigo Mukindu koragwo hana na Mukindu yothe ndirareria thaa ici aiko hena mundu gwiciritie gwikira keruru mwefterie muteithĩrĩrie reke akinyirwo nĩ riũa gutire kindu gia bata ta kiu ta kumenya uguo na futhi ndikie no ndo yomwe nigetha at least mundu wothe urathikiriria anyiti undu yomwe no ndo wa bata muno ni tondu ni kuri na andu ingi thaa ici matamenyete kire githia na mbere so muti uria wari Bible yugite uria wari mukuyu thiini wa Luka 13:8 ri wonekane uria kira kiura mugunda gwatwikire muti ucio no utemirwo ta oikono wikagira andu aria angi kiura menyerere bas tutirauga ithuĩ tutirĩkĩtie handũ wĩihũrĩrie in fact barothi muti ucio rĩu atĩrĩrĩ reke tũndĩũhe mwaka ũyũ reke ndĩũhe mwaka ũyũ tũrĩmire twĩkĩre thumu tuone kana nĩgũtiga tu gũkũrehe kiura haha rĩu Bible nĩgĩkirĩte na nĩtũgũkira Bible nĩkirĩte ndĩkiugĩte kuma hau rĩ kana muti ucio no waciarire kana ndwaciarire after mwaka ũmwe na nĩ ũĩ mĩthĩ ĩno mĩingĩ rĩ ta rĩu ngĩthi ona kũrĩa mĩgũnda-inĩ tũkĩrĩma rĩ ũkora mũtĩ ũrĩa warĩ haha kĩruru wakora hatirĩ kĩndũ kĩngĩkũra hau hathiaga ithe ũhũrũrwo honge ũhũrũrwo nĩ kuma ũkuma ĩni ndũgerie kũhanda makorobia-inĩ ndũgerie ng'aragu iria ngĩgũtũnga uge atĩ ngũhanda mbembe yakwa haha mũkorobia-inĩ rungu rwa mũkorobia wone kana mbembe ĩyo no ĩkũre
kana uguo wona nigathira ndirakiuga na urwe no ndukende gutuika ta wi mukorofia reke uhane mukindu reke mundu wothe uriukaga rungu rwaku ni ariteithikaga na let me tell you ni kindu wahanda tareke nguthekie andu aya othe mekiri uguo Ngai ni amaririkanire ajiria no retugirwo akiambiria haria Musa ateithirie itu aria mugwanja ri baba athioria kamoka tene ati ari to ne mamenyerete gwikirirwo kiruru na kiura ri ugira mundu ucio no mutikio mundu atuteithia to mutigo githima-ini ugira niki mumutiga niki mugirei akigirwo no rikane airitu aya mugwanja teithirie umwe wao ni wahikirie ndukuona we iko mekerire kiura na ngionire mutumia that's the point ntoro uguo na ndo ani ainge na kule magiragiriria andu amwe kuona Jesu ni kaka by the way na Jesu no uri mateithia no matirenda ihi we ndungihota we huria na kutigaine kure cia kire kiatumire Batima oci akiragia ni kindu kire gitumumu ndukire no menye we akerera thina no menye matuko macio gutuka ungetukira mutumumu no menye ke mutumumu no menye utumumu abate maoci gutuka wa regeneration tari gutuka baba na akere mutumumu koguo mari we na baba nikio ungerora uria mari kugite ri no ria mathi ugite ni tofauti mari kugite mathayo ugite mari mariko akauga ari umwe so unyite wega muno niwe wakinye miaka 12 ri no atoro ko muthejeri Ngai ugekirwo guo iragutabrisha we gitumumu koguo guo ni ta guo thejeri Ngai koguo guo we gitumumu koguo mundu wothe wonagira handu Batimo haraihu menya akene gitumumu koguo akiragio we niki kira na Jesu uri ni atukire so mundu mari mandiko-ini na ni mahandikaga ini na andu amari okuo na ni areciragia kire atumire Zakaya ati atengere mbereri nigetha athia haimbe mukuyu uri haimbaga nigetha one Jesu ri nikwenda gwitigithukania na andu aya akimenyaga kuringana na okuwe wake andu aya no aria no mekungiria hande muone na umuthi undu uyu mutukwenda kwira mundu wothe uratuigua haha maundu macio twariria umuthi maundu matatu ati auria mukindu urakura muno noguo matunda magiacama nawe reke maciaro maroho mathina mbere makionekana uria urakura kiugo-ini uria wikarite kiongo-ini kia Ngai reke matunda magiacama reke mundu akenage mwenake utakihiukagirwo ro uguo na toro uguo twacoka tuona atiriri ati nduciarithanagio na muti ungi arafu twacoka twarikiriria umuthi haha tuga atiriri undu twagweta thaa ici na turathi na mbere kuutariria tuga atia mukindu by the way twatariria tuga mukindu ni koragwo na maciaro mena cama na tuga ati nduciarithanagio na tuga ndwikagirira miti iria ingikiura kana kiruru ni kuraga na no gatoke point ya mwisho ri tukirikia ri tarona gukire mundu tari mundu ni undu wa mundu fulani athira tigana na wacio uri umano ucio ona rakire na ngiana wewe wa gatano kuri mundu na ici uracaka ni kwaga mundu tondu he mundu wekiria kiura akigiriria andu by the way ruga atia na ringi ona agithia kioya thimo kioya na mbere akimuhura thimo kana akimwira uhunginyagiri na namba yake tukiaragia kana kiuga we ni gukuhingisa kaitara muonia na ng'ania handu hana wajire ndugena wikirira mundu kiura point yo nigena magutikiria nani ndumera mandike turamera mandike wone andu mekerirwo kiura wone wikirirwo kiura nginya uhoro wa kimucii maka kukire mundu tigana na andu toicio warudire acha ke mundu ati umuthi yo mundu siku no ati by choice ni mundu wekirira kiura urugo uguo na he mundu nginya watigirwo ni mutumia ni mundu ungi tamaka yes andikire mutumia message ya maheni uguo agitwa ati ni muiritu akiandika message ati tukoretwo nake ona ndi murito mutumia akiura na ndari acoka ni kiura nawe kiura marigererio
thunderstorm will strike you. Ndĩrambĩrĩria ndĩreharĩrĩria nĩone mathaa maitũ nĩ mathirire ya mũico nĩ anjaka mũno ndĩthiaga ngĩona kiura na ndikaga andũ aya nĩ makĩmenyekanaga tondũ ta rĩu niĩ nĩ ndambia kuona handũ wanageria gũthiĩ ũgekĩrĩrwo kiura ũrathiĩ kwaria ũkarigwo nĩ kĩĩ ũroiga gũtirĩ mũndũ ndanekĩrĩrwo kiura na kwaririo tene na gwatuĩka wĩ kĩndũ kĩũru biũ tũrĩngie tũkũhoya tũrĩngie reke twĩtĩkĩrie Ngai mũthenya wa ũmũthĩ twĩtĩkĩrie maũndũ macio mothe twagweta matatũ ũmũthĩ nĩ mekũruta wĩra thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ nĩ tondũ wa Ngai aho nĩ tũragũtĩa nĩ tũragũcokeria ngatho nĩ tondũ wega waku nĩ tondũ ũhotani waku nĩ watũruta igũrũ mũthamaki rĩ Mũkindu na ũrĩa mũthamaki wekaga na watũra ndwĩkagĩrĩra mĩtĩ ĩrĩa ĩngĩkiura na watũra na ithuĩ mũthamaki tũteithagĩria andũ arĩa angĩ no tũtikamahũmbagĩre kana kũmagirĩrĩria mathiĩ na mbere Jehova nĩ twagũtĩa nĩ tondũ kuma ũmũthĩ ithuĩ twĩ Mũkindu na nĩ tũrĩteithagia andũ arĩa angĩ mothe ona nĩ watũteithia ũtũra atĩ tũrĩkoragwo na maciaro ũrĩa tũrathiĩ na mbere tũkũrĩte maciaro mena cama o toguo Mũkindu ũkoragwo ũhana ona watũririkania mũthenya wa ũmũthĩ Mwathani atĩ ithuĩ enyewe baba-rĩ nĩo twendete Mwathani na nĩ twahoya ũndũ ũyũ ũmwe wega waku ũtũigane thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ aya marathikĩrĩria mahotanĩre makinyũkithie Mwathani meke maũndũ mena maũndũ mamagania na ndatangatha matigũciarithanio na mĩtĩ ĩngĩ matigũciarithanio na maũndũ mangĩ ona marutani mangĩ tondũ nĩ magitĩrĩte na ũkamahotanĩra rathima bamĩrĩ irathikĩrĩria rathima mũthamaki ona arutwo marathikĩrĩria rikana andũ me thibitarĩ reke mahone kuma ũmũthĩ to mũthamaki nĩ wĩiguaga na nĩ wahingia thĩinĩ wa rĩĩtwa Jesũ Kristo hoya ona twĩtĩkia amen hey we mũthĩ kiura gĩakwa please wega ngwĩrĩra haha ndamenya njaro ciaku resign rĩu tũtirĩhe no tũrĩ ũkĩmenya kũrĩa kanitha ũkoragwo nĩgetha mũndũ ũgũgĩũka athome icio na ingĩ nyingĩ na nĩ wega ndĩmere ndanagĩũka gũikara thĩ nganyotoka kiugo wenda kũnyotoka kiugo-rĩ ũrĩa CCI Dandora nĩguo baithe tũkũrĩa CCI Dandora harĩa phase 2 stage ya junction ya cinema waingira ho ndũngĩgira 20 meters waingira hau 20 meters nĩ ũkuona kanitha we hau karibu pare by the Tuesday na Fridays tũkorwo tũkĩaria na andũ na kũhoera andũ deliverance kari mũno Mondays na Thursdays tũkoragwo haha Yureka na by the handũ majũrũĩ kana atĩ no manyano Yureka Yureka by the nĩ nginya tene thaa ithatũ aiko hena kĩũria ũrenda kũnjũrioka twarie okorwo nĩ ũcoka wĩra ũcoke wĩra andũ ũkaranchawa moke no we wĩna kĩũria tũcokie kĩũria kĩu nĩgetha Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega na akũhotanĩre ũgĩkenda gũkenyita rĩngĩ kana kũnyandĩkĩra message kũnjũria kĩũria ona kĩa Biblia icio nĩ tũcokagia mũno nĩ 0726 511 792 0726 511 792 ndũgekĩrĩre mũndũ ũcio ũngĩkiura ndarĩ korwo andũ nĩ tũingĩrĩte kũrĩa Nyeri ũcio nĩ ũbatu